macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itira handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretwo acokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we wekaga ũguo. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, tũheo rwĩmbo ũrĩa ũrathoma ithomo rĩa mbere harĩrĩria. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ othe nĩ tũheo Roho wake, tũratũthime tũrĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ, andũ atheru, andũ othe nĩ tũhoe, twatherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, tũrĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya, tũrĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigua, nĩtwenyihia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo, tũiyũrĩrĩrio ngoro, tũrathime twakũhoya, tũrĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kĩambĩrĩria 11 kuma kamwari ka mbere nginya ga kenda. Namba cia haha magũrũ-inĩ nĩ page 15, kĩambĩrĩria 11 kamwari ka mbere nginya ga kenda. Arĩa monete no tũthome. Na rĩrĩ, thĩ yothe yarĩ o mwarĩrie ũmwe, na ciugo itiahananĩtie, na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hingo gwathiagwo rũgendo rwa thama o kũu mwena wa irathĩro, athami acio
magikinya kundu kwaraganu bururi-ini wa Shinaru magigitura kuu nao makirana atiri nitwikei atiri nitumbe matubari na tumacine wega magikigia na matubari ithenya ria mahiga ona rami ithenya ria thimiti magicoka makiuga uu nitwikei atiri nitwiyakire itura na twake nyumba muthiringo ndaya na iguru gacumbiri kayo gakinye o kuu matu-ini maria mairu niguo twigire igweta tutikaharaganirio thi yothe na riri Jehova agiikuruka one itura riu ciana cia kirindi ciakaga ona muthiringo ucio wacio wa nyumba nake Jehova akiuga uu atiriri andu aya merumwe na mwaririe wao othe no umwe na riri undu uyu niguo mambiriria gwika na riu gutiri undu ona uriku uria maciriire gwika mangigirika nitwikei atiri nituikurukei tukamahingicithanie mwaririe nigetha mundu ndakae kuigua mwaririe wa mundu uria ungi Jehova agituma moime kuu akimaharagania thi yothe nao magigitiga gwaka itura riu na tondu wa uguo rigituo Babeli ni undu nikuo Jehova angiricithanirie andu othe a thi mwaririe wao Jehova agituma moime kuu akimaharagania thi yothe kiu nikio githomo kia Ngai Nindoka kiugo-ini kia aria atheru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kia ma na kia ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria manjia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria manjia rũgendo matitiganagĩria aya mathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ aya mathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ ciao ciaragia ciugo theru moigaga ũrĩa Ngai arenda kuugo aya matirũigaga na muku ngoro ciao irerete ta riũa meciria mao maiyũrĩtwo gĩkuũ aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩtwo gĩkuũ aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ aya mathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ mĩtugo yao nĩ mĩruranĩre matirĩ ũũru manathuthura na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ matingĩheneka kana mathawwo ngoro ciao cirirahirio Ngai matirĩ ũiguithagia na henya ngoro ciao cirirahirio Ngai matirĩ ũiguithagia na henya aya mathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ aya mathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ njangĩ Mari ateri tukuriona ibuku-ini ria Efeso mũrango wa 4 kwambia mũhari wa 2 gũthiĩ nginya 6
namba cia kuona na ihenya kana namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,330 13:30. Ephesians chapter 4 verses from number 2 to 6. Arĩa monete no twambĩrĩrie. Mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie na ningĩ mũikarage mwendaine o mũndũ na mũndũ na mwĩkĩrage kĩyo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho. Mohanĩtio na thayũ. 4. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩgemaine na gwĩtwo kwanyu. 6. Nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio o ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe, nake Ngai no ũmwe, nĩwe Ithe wa andũ othe, ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũragwo othe, ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩgũkinya ha. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho wandĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩkĩonje. Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũũrania ũheanagwo nĩ we. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho wandĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku, nĩwekerĩire mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho wandĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka, kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho wandĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ, ngainaga na gĩkeno kumia ũrĩa wakwĩrĩire. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho wandĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Cũthĩrĩirie mũtharaba tuge wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ kwa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo rĩa Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo oke gũkũacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na nĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru no gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũhota gathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ.
humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenia andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithania na nowe. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue tũkĩhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya, na nĩ mũthenya wa kiumia wena wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya thaumu. Ngai mwene hinya wothe, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ arĩa twagĩrĩire kũhũrwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, tũteithio nĩ kũhorerio kwa wega waku nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ na mũhonokia witũ Jesu Kristo. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngũria praise and worship moke matũhe nyĩmbo igĩrĩ cia gũthathaiya Ngai, na ithuĩ twĩtĩkĩre kũneana mabataro maitũ kwĩ Ngai tũkĩmũthaithaga, na nĩgetha tuĩke wa gũtũteithia. Praise and worship. Mwathani agocwo, tũkũrũgama na igũrũ tũthathaiye Ngai. Nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire, no nĩngwĩrutanĩria ngune. Andũ aingĩ maroka na makuona, magathiĩ marĩ na gĩkeno. Nĩ kaba utie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhetũkio ũguo. Miaka mĩingĩ ĩrĩkũhĩtũka yakĩa ona gĩconoku. Niĩ nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire, no nĩngwĩrutanĩria andũ ake. Andũ aingĩ maroka na makuona, magathiĩ marĩ na gĩkeno. Nĩ kaba utie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhetũkio ũguo. Mĩaka mĩingĩ ĩrĩkũhĩtũka yakĩa ona gĩconoku. Tuoe moko maitũ tũmwĩre nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩngũkuona. Nĩ kaba hambe mote igũrũ, wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa. Nĩnjũĩ nĩũkũnjĩrĩra. Nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩngũkuona. Nĩ kaba hambe mote igũrũ, wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa. Nĩnjũĩ nĩũkũnjĩrĩra.
toige Marai goniege gweta Ma koinga netera negena Ma koinga no kwai dai ni na no ga atere go kira we kai wai guire batima yo ona nie echo ene o koingwa oh he go le mai mai do ma kwa egada yedwe kewa kuna nego kuna Nego kuona, nego kuona, ekava, abe wote utio, neko nye rohwa kwa etoe. Koterera nego kuna nego kuona nego kuona ekava habe mote igoro wahutio ekonyihe rohwa Kai warayana mashikai naina ona dei mo shige koiwa shiona shune kangai kiora inya wakune moige wate otire modo ke atao umoya kuno yare igoro igoro nade neshiko egai marakiana mashikai naina ona daimono shike koigwa shiona shune karai kiora inya wakune moika wate kotire modo gege ataruo kumoya kuno ere igoro nego tora tere na tere nekwe hoda nama okoine makuna doryo todo tore tanovo tore Togetanyo nehu okani oshane oteke taboteka oderawe modaru no eteri reiri mono nekwe hoda okwe hoda nama mokoine makunadoro
Todo tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai na wĩ Ngai tũngĩtorio nĩ huhokanio cia thĩ ũtĩkĩte gũtĩka gũthera wĩ mũtheru no wĩtĩrirĩirie mũno mũtharabainĩ Karivari ndagĩire na hinya ũngĩ mwerũ itakĩonire kuma ndwa-inĩ gũthera na kuongerera ngagĩa na riri mũingĩ oma ũtuĩkĩte gĩkeno gĩakwa kwenda gũtwarana nawe nĩ kwĩhotha kwĩhotha moko-inĩ maku na ndũrĩ ũguo tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai na wĩ Ngai tũngĩtorio nĩ huhokanio cia thĩ ũtĩkĩte gũtĩka gũthera wĩ mũtheru no wĩtĩrirĩirie mũno Gloria tũthiĩ mbere ya Ngai tũhere mehia maitũ na twĩre Ngai nĩ agĩrĩrĩki na tũmũhoe athiĩ na mbere gũtũteithia Ngai nĩ Ngai mũnene nĩ Ngai wĩ hinya na gũtirĩ ũndũ atoĩ Ngai mwene hinya wothe Ngai ũrĩa wombire thĩ ũkĩũmba igũrũ watũmbire ithuĩ Ngai twĩ ciana ciaku twoka mbere yaku Ngai twĩnyihĩtie tondũ nĩ tũĩ we nĩwe Ngai wa kĩambĩrĩria na nĩwe Ngai wa mũico rĩu Ngai twoka mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo watũrĩa Ngai weranĩire kiugo-inĩ gĩaku atĩ twakwenda na tweka kũringana na kiugo gĩaku na tũrũmĩrĩre maathani maku maũndũ marĩa mothe Ngai tũkahoya nĩ ũgatũhe we Ngai wĩ Ngai mũnene ndũhana mũndũ wa thĩ atĩ no henanie na Ngai rĩu tũroka mbere yaku ta ũrĩa warĩtie kiugo-inĩ gĩaku ngĩkũria Ngai andũ aya metungumania mbere yaku Ngai menyihia na tondũ we Ngai nĩwe ũiguaga mahoya ma andũ aku reke Ngai matikoime kanitha-inĩ waku ũtamahingĩrĩtie maũndũ marĩa weranĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa biacara ciao Ngai we wĩ Ngai mũnene nĩ twakũhoca nĩ twagũkumia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩu twakũria Ngai ũtũtongorie twakũria ũhingũre maitho maitũ hingũra matũ maitũ nĩguo Jesũ Kristo warie na ithuĩ na twahoya macio manini twĩtĩkĩtwe wathana nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwonokia witũ amen. Praise God again. Ntokogosha. Twerede. Aikoro werede joera guoko. Hallelujah. Tuhore rohe. Ninyonete wehitho moromu dagwine ni mwene hinya na wodayo kayora goroine dayo wagaimu ninyonete wehitho moromu dagwine ni mwene hinya na wodayo kayora goroine dayo wagaimu Matena moka parashieha anyitaka na guoko wake
akakua na moko kendaya kahurũke wendo-inĩ wake mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kendaya kahurũke wendo-inĩ wake adunyete kehadare nakyo akatihoria gĩkeno tumanene akametodheri nyodo wareswa adunyete kehadare nakyo akatihoria gĩkeno tumanene kametwa otheri nyodo wareswa mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kendaya kahurũke wendo-inĩ wake mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kendaya niĩ kahurũke wendo-inĩ wake. Piga makofi. Siake gai wakwa de moga drede yonare muda makimonane natamodana ti kuheana teto siake gai wakwa de moga drede yonare muda makimonane natamodana ti kuanga aba fafa Abba, Fafa, Fafa, Tamoda, Netiguala, Abba, Fafa, Abba, Fafa, Tamoda, Netiguala, Adelete, Demokaere, Nekonyonia, Maodo Manane, Namehinya, no Maretoe, Nagamwitana, Chigua, Adelete, Demokaere, Nekonyonia, Maodo Manane, Namehinya, no Maretoe, Nagamwitana, Chigua, Abba, Fafa, Abba, Fafa, Namorana Tiguara, Motumia, Nuariganero, Nemoanoria, Esharene, Noe Kuga, Tagedian, Damutana, Tuge Abba, Fafa, Abba, Fafa, Fafa, Namorana Tiguara, Nuega Mono, Papa, Wegayo Sokagia Mahoya, Neo Gini de Teha, Amokera Kumonogosi, Nuega Mono, Papa, Wegayo Sokagia Mahoya, Neo Gini de Teha, Amokera Kumonogosi, Moro Diwa Tida, Komada Wabara, Wemodamaki, Moro Diwa Tida, Komada Wabara, Odueta no to be boy, Okahoti Bia Korogama, Grania Wegawaku, Yewetana Mare Tomaku, Wemodamaki, Moro Diwa Tida, Komada Wabara, Wemodamaki,
Mũrũthi wa njira, komanda wa mbara. Nĩgũkaya mbugĩrĩrio na ndũyũta nĩonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga ta mbura, ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩmuonei. Kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmekanete. Kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthakũhana ta ũũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩno yothe yothe. Kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmekanete. Kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthakũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩno yothe ĩroreire. Tũikare thĩ twenderee na mahoya. Neno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, no nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake, tuge ithuothe. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, we mwene hinya wothe, na we tũhota tene na tene. Gĩtuĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru na wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara, rĩrĩ nĩrĩo ihoya nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega. Na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithie Jesũ Kristo atĩo. Tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩa mũtheru Krisisto. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ wenanĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, ũndũ arĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma, matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thengiũ mũno Karuyan hau watũkinyia, na rĩu kuma rĩrĩa tũingĩrire kanitha-inĩ ndiĩ kanyu ũramenya nginya ũrĩa mũikaranirie nake no nĩhũgũkĩre no mũgeithie, na ũngĩkorwo hakuhĩ na mũtumia ũmũwisha happy Mothering Sunday.
Ndikana nĩ mũraririkana mũthenya Mothering Sunday. Mothering Sunday nĩ mũthenya ũrĩa Ngai atũheire kĩheo kĩa ũciari. Maũndũ macio we ũrutaga mwana waku marĩa mothe ũmwĩkagĩra, that is what we call the Mothering Sunday. Koguo we wĩ gũkũ ũtatũmĩte kanyamũ kwĩ mũciari wauma kanitha wĩtĩkĩre kũmũtũmĩra. Twacokia ngatho mũno nĩ hau twakinya. Rĩu kamũira kwaya meharĩirie nĩ tũgwĩta ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩigue twĩ kanitha-inĩ na twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kwaya mũkorwo mũkĩharĩria nĩ ũndũ wa rwĩmbo. Kanitha mwathani agocwo. God is good and all the time. Andũ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ nake na kĩama gĩa kanitha na moso athuri a kamato nĩo maratungata ũmũthĩ, nĩ ngwenda kuoya kanya gaka na gĩkeno kĩnene mũno ndĩmũgwate ũgeni kanitha-inĩ witũ, mũigue mũiganĩire na mũgĩtungatwo nĩ athuri. Na tondũ nĩ Mothering Sunday, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa matha gũtarĩ kĩ? Tarĩ batha. Nĩ tondũ Mothering Sunday na athuri marakĩheo kanya kau nĩgetha magĩtungate mothers tondũ nĩo magĩũkĩte mbere. Ndĩo hau nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni makĩria arĩa matũcereirie ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ twĩna ageni. Angĩkorwo ndũthomaga kanitha ũyũ na nĩ rĩaku rĩa mbere kana wĩ mũgeni, please na gĩtĩo kĩnene mũno ĩtĩkĩra kũrũgama. Nĩ njũĩ kũrĩ athuri matũcereire nĩgetha tũmwelcome officially. Mũgeni wothe etĩkĩre kũrũgama please. Ageni arĩa matũcereire. Good. Twĩna ageni aingĩ kei tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire na harĩa Ngai ekwendaga mũkorwo. And for the interest of time, mwĩtĩkĩre njĩte mũgeni ũmwe tu on behalf ya athuri acio othe. Oke atũgeithie handũ-inĩ hao. Ng'ang'oka ũgeithanie handũ ha athuri acio othe na arĩa othe matũcereire, tondũ we nĩ njũĩ wa gũkũ mũno, ũciarĩirwo gũkũ na ũthomeire gũkũ Q River, nĩgetha ũgeithie andũ aya. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ndaiguĩka kana ndiraiguĩka? Nguga nĩ kana mũgena thĩna kana nĩ ndĩ na thĩna oko tiraiguana. Mwathani agocwo. God is good and all the times. Mũthuri ũyũ anjĩta haha tondũ nĩ ũnderete na ngũcia nĩ mathomithia mathoma na mayanko nĩo manderete na makandũma ndikamwona kanini thomeire haha Q River na ndona mũrata wakwa ĩ haha na andũ aingĩ twathoma nao na ndirathoma kanitha ũyũ, thoma kanitha wa Rĩabai, no twathoma kanitha ũyũ wa Q River. Ndiga no mũririkane andũ aingĩ twathomaga kĩrathi gĩa one of the primary schools, kĩrathi one of the classes nĩkuo twathomaga tene. Gĩcoka kiuma hau twakĩneneha ngĩthiĩ cathedral nĩkuo thomete mĩaka mĩingĩ. Gĩcoka ngiuma hau ndagĩthiĩ Rĩabai tondũ nĩkuo ngĩikaraga, ngiuga ngũrie kanitha wa mũciĩ. On behalf ya athuri arĩa tũkĩte ũmũthĩ andũ a kama, ndina rĩa thĩ ndĩgua tũiga tũgũthoma ũmũthĩ gũkũ na chairman wakwa haha. Rĩu twakiuga tũgũthoma gũkũ ũmũthĩ na tũiga tũkenete mũno, nĩ kanitha mwega, kanitha mũnene na kanitha tũngĩtĩĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega hingo ciothe. Thank you so much. Kwaya mamũkĩrei. Nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai, nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai, nĩ irathimo ageni aitũ, nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai, nĩ irathimo ũmamũkĩre, nĩ irathimo tũine, nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai, nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai, mũno mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Namo matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ mahanda ta ũũ, na ngwanjĩrĩria na last Sunday collection ũrĩa ciahanaga. Offertory gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ
nĩ mweheanire 18,000 na 525, gĩthomo gĩa gĩthũngũ 10,000 na ciringi 90. Pay bill, arĩa marĩhaga na pay bill nĩ mwatũmire 10,000 na 445. Icio ciarĩ 39,000 na ciringi 60. Tithe nayo mwaheanire toyo gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ mũkĩheana 19,000 na 800, na pay bill nĩ kwarĩ 20,000 na 668. Tithe ya Sunday yarĩ 40,000 na 468. Thanksgiving nĩ kwarĩ 14,000 na 320 gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ 3,300. Pay bill 4,640, total ya 25,260. Pillar nĩ gwacokirio pillar Sunday na ciringi 2,000. Sunday school ciringi 4,000 na 480. Kuriva nĩ mathomaga gũkũ service ya midweek na maheanire ciringi 575. Nacio nĩ tũraruta itugĩ in between the week, na nĩ kũraheanirwo kiumia kĩu ciringi 100,000 rĩa 65 na ciringi 210. Nĩ ngũcokera rĩngĩ tondũ nĩ ngwenda tũnyite hau wega. Twĩna challenge, my church challenge, wiki ĩyo ĩraheanire ciringi 100,000 rĩa 65 na ciringi 210. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiumia kĩu kanitha nĩ mũrarĩhire ciringi 277 na ciringi 53. Itanoima hau nĩ ngwenda gũtĩtĩrithia atĩ my week challenge is going far na nĩ raruta wĩra mwega mũno, na ithuothe twĩna wĩra ũcio nĩ tondũ mũngĩikia maitho kũrĩa igũrũ nĩ mũkuona wĩra ũrĩa mũrute, mũngĩthiĩ harĩa center ĩrĩa tũraka nĩ mũkuona wĩra ũrĩa mũrute, na mawĩra macio no mwĩgũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ingĩenda gũ challenge all of us this week, angĩkoretwo ndũkoretwo ũgĩ-support arĩa makoretwo makĩrũgama, make sure this week nĩ weka kaũndũ kwambĩrĩria rũciũ gũthiĩ ũguo nginya Sunday. Twĩna pay bill ĩyo na I believe and trust Sunday tũgakorwo twĩna over 165 nĩgetha tũrĩkie mawĩra marĩa twĩnamo, tondũ nĩ mũrona kĩama kĩa development gĩtongoretio nĩ chair, wĩra ũrĩa mwega kĩraruta na wĩra ũrĩa mbeca icio iraruta. Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩka ũguo na nĩ tũgũthiĩ haraihu. Daima hau nĩ ngwenda kũmũririkania itega ritũ rĩa mwaka rĩa kanitha is coming up na rĩ hakuhĩ mũno, nĩ tondũ rĩroka May mweri 18. Mweri 18 nĩguo ithuothe tũgakorwo tũgĩcokanĩrĩria indo iria Ngai atũhete nĩ ũndũ wa ũkũria na ũthii wa na mbere wa kanitha. Na nĩ ũndũ ũcio cell group ciothe nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũcemanie o harĩa andũ macemanagia nĩgetha twanjĩrĩrie kwĩharĩria tondũ mahinda makĩrĩ o makunderu. Atumia, na nĩngwenda please tũigue wega haha, atumia, all ladies, anini na akũrũ, kuma ũrĩa mũnini mũno wa praise and worship nginya ũrĩa wa senior citizen, inyuothe nĩ gũgakorwo na rededication service. Nĩ gũgakorwo na rededication service mweri 3 mweri wa April, mweri ũyũ tũkũingĩra kuma Tuesday. Nĩ mũgakorwo na rededication service mweri 3 mweri wa April. Commissioned and uncommissioned, mũkahoywo atĩ arĩ othe amũre mũgetĩkĩra mũthenya ũcio mũgekĩra full mothers union attire, na warĩa matarĩ commissioned othe kwĩna itambaya cia ladies cia Kuriva cia Palace, na inyuothe nĩ mũkũrio mũthenya ũcio mũgekĩra itambaya icio, mũkeoha itambaya icio. Ona na matendete itambaya mũno, please make sure you nakĩo, ona no wĩkĩre tarĩ scarf and definitely you look smart. Ladies fellowship no ĩrathiĩ na mbere every Wednesday, ya mbere from 6:30 na ya kerĩ from 9:30. Senior citizen nĩ gũkorwo kuo Wednesday kama kawaida o ũrĩa thiaga na mbere kuma thaa 5. Hour of power nĩ ĩkoragwo kuo every Friday, mũthenya wa Friday kuma 6:30 and all are welcomed. Athuri rĩu haha nĩ twacoka mwena wa athuri nĩ tũima kũrĩ atumia, nĩ mũkũ request na gĩtĩo mũno nĩ chairman
na team ĩrĩa leadaga men fellowship. Men fellowship is back na yũkaga every first Thursday of the month. Nĩ gũkorwo kuo kiumia gĩkĩ tũkwanjia rũciũ Thursday kuma thaa 11. Ndikoretwo kuo, but from this Thursday please athuri nĩ tũgacemania na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩmathaga ũthiũ wa Jehova. Tithe, our tithe kanitha-inĩ witũ ũkoragwo every second Sunday of the month, every second Sunday of the month. Na ti kuga mũndũ nĩ mũhingĩrĩrie every other Sunday, no ũrehe tithe yaku, tarĩu no mũthĩ no tũkũrehe na ciumia iria ingĩ, but purposely the second Sunday of every month ĩkoragwo ĩgĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Heart of Mercy ĩkuo every Sunday, I think every third Sunday of the month, na koguo tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩria nĩgetha tũkarehe indo citũ. Pillar envelopes ta ũrĩa twanĩrĩirwo mũthenya wa kiumia nĩ mwerirwo nĩ ikũheanwo ũmũthĩ na no tũgwĩka ũguo, ci harĩa nja. Koguo ithuothe twoima nĩ tũkũgerera hau, nĩ cigĩtwo wega mũno in denomination, na kĩrĩa ũngĩigua no wende kũheana nĩ ũndũ wa pillars cia kanitha, tũgerere hau na mũndũ oe envelope yake nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩcokagia. Ndĩna matangatho merĩ ngwenda kũmũrehera. Kĩmwe kiumĩte Chief's office na ngũgĩthoma o ũrĩa kĩhana. Reference ni Kiambu National Polytechnic Enrollment Drive. I greet you in the name of Jesus Christ our Lord and Savior. The management of Kiambu National Polytechnic, formerly KIST, in collaboration with the national administration, is pleased to inform you that they will be conducting enrollment drive. Nĩgũkorwo na enrollment drive nĩ kwĩyandĩkithia kwa andũ arĩa mangĩenda gwĩka kothi cia moko moco kanitha-inĩ cukuru-inĩ witũ wa KIST, na ĩgakorwo kuo Monday, that is tomorrow, and being a holiday ithuothe ngwĩciria twĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Mũndũ ũngĩigua ena kothi ekwenda kuoya rũciũ mweri 31 at Charismatic Church. Charismatic Church harĩa Kĩrigiti roundabout, na ĩkanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Macoka makoiga atĩrĩrĩ, despite what grade you got in school, kĩrĩa wanyitire gĩtiramakania, kana warĩ na D kana warĩ na C, makauga hena kanya gaku ga gũthiĩ kwĩyandĩkithia nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa kũruta wa gũthomithio mawĩra marĩa makĩrĩ namo. So aciari na youth mwĩtĩkire rũciũ mũgere Charismatic nĩgetha mũndũ arorere mwana wake kothi ĩrĩa angĩendeke kana wĩyandĩkithie kuo. Kiu kĩngĩ kiumĩte County Assembly of Kiambu na gĩtũmĩtwo nĩ MCA na araria ũhoro wa disbursement of county bursary forms at Riabai. Nĩ gũgakorwo na gũkĩheanwo ũhoro wa forms cia bursary ward-inĩ ya Riabai, na our MCA aroiga ĩgakorwo kuo kũrĩa Riabai, na forms ikanjĩrĩria kũheanwo Tuesday 1st April at the Chief's office Riabai. Koguo ũngĩkorwo no wende ku apply for bursary, ũhoro ũcio wĩ kuo Tuesday kũrĩa office-inĩ ya MCA mũthenya wa kerĩ kuma thaa 3. Ndarĩkia kuuga ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno, nĩ ngwenda gwĩta chairman wa kama, tondũ mũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa athuri ndangĩaga kaũndũ angiuga handũ-inĩ ha athuri, na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima amũhe kiumia kĩega, na mũririkane tomorrow challenge is coming up. Ithuothe gaica na gaicũkũrũ tũkanyitirĩra arĩa megũkorwo kuo kiumia-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩdevelopaga kanitha witũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũthuri ũcio nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Gũtirĩ handũ ahĩngĩcania nĩma? Auga kaũndũ o handũ harakagĩrĩire. Na nĩ jukumu itũ na ithuĩ gũtake that challenge na nĩgetha tũtongorie kanitha witũ wega. God is good and all the time. Nĩ nderwo nũgame njari hanini nĩ ũndũ wa ũhoro wa athuri. Ngwĩciria nĩ mũrona magemete wega mũno tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, toguo mũtangathi auga twatuĩkire tũtungate kanitha in the process nĩ ũndũ wa our ladies who might being a mothering Sunday maybe be leading, no turauga na ithuĩ twagĩte mahinda ma gũtungata kanitha na gũtungata our ladies, koguo ti gũcrash clash nĩma. Koguo athuri matuĩke a serve, na nĩ ndĩrenda kuuga ũguo tondũ tũngĩeterera mweri 13 wa July mwaka ũyũ tondũ nĩyo tũgaserve, hĩndĩ ĩyo nĩ wakorwo kũrĩ Commerce Day.
umuthi ti Kama's day, it is serving day. Koguo mutigagitore murie kana turitio becari kana mwambirie gwikuja kidogo tondu no kone magwitia becia kama nima ndio tukaga haha hindi akwina harambe na hindi atureka thiko itu umuthi ni thiko ya go serve. We want ourselves to give back to you, our society for that matter. Ni undu ni mutuyite wega muri atimia itu muri ciana citu ona muri atongore itu maturaini mara mothe mari kuo. Ningi ni gathaga kuga gatigagithirira ithanduku nima aiko kari gikiro muthenyo wa kamari muthenyo umwe in 365 days muthenyo umwe in 52 Sundays ndo condition ni stage ya resources. Koguo no wega rimwe once na while ni wega andu o ifia mairire guku andu makagana kahinda ga go serve makeigua mari who they are. Thank you very much. Muthenya wa muthi toguo mwaigua wina kama fellowship kama parish executive fellowship twina mucemani guku nikiona athuri acio marugama hari uguo parish citu ni 5 ino itu iri imwe tugakorwo na ria vai tugakorwo na campus twina St Paul na twina Thindigua kuria headquarters. Koguo athuri acio executive wa ini tu converge guku tha 8 na tukona mahinda mega ma gucokeria Ngai ngatho na kubanga mutaratara wa itura ritu makiria muno mwena wigie wa guthondeka kanitha. Koguo I recognize all the visitors na andu aria othe mokite ngaigua mwituhete gicio kinene muno hindi ya muikarite kuu thina twaikara haha mbere tukimuserve na gutari na inegene tondu nitugaga rimwe na guserve na gwitikirika ona kuo no kuheo ni Ngai kirathimo kiega. Ngakiuga ningi o hau ningi ni turari kwaya also ukona muthenya wa kugia na recruitment wo muthi tureciria ku launch our kama anew or fresh ni undu wa andu aria maiko makienda gukamurwo mweri ucio wa gatandatu nigetha mweri wa mwanja tukorwo twina Kama's day. Koguo no muthi nikio wona turenda gusafu uguo nigetha twambirie gucipuka tuma kwa githungu-ini na twaria na andu a githungu tondu tukurikwa ithuothe o mundu aigwe ari hari agirire hindi ria ara serve kiama-ini kiria ara serve kana kia timia kana kia mothers kana gia kayo kana gia kwaya mundu akaigua ari haria etikirite na kuri andu aria mararuta wira nao. Ngiuga guo ni ndirenda kuga ati mahinda maria mukuona andu magiuka haha gu serve kanitha-ini ni kurehe maundu meru kana ni kugia na undu mugeni mungirani kuma kuri andu acio. Umuthi no tune turacoka ni turenda ningi gutuga andu aria marari kama secretariat aria maraumire last year ni undu wa kumera thank you ni makuite kama this wrong magatukinya hau maratukinyirie onokorwo mwitu ni turacokire aria marathie tutikwenda mathio ro ugu ta andu matanaruta wira munene andu aria makoragwo magiserve kanitha especially mari na ite guku uhoro wothe ukiambiriria wa mbere nio makorwo marindite uko kuri kindu kienda kurutwo nio mamba kuruta kia mbere getha monie ciangi niguo. Koguo ni hari bata nake mundu ucio akiuma ni agitie kumoro uguo tugakimuro na tukamwira ni weka wega thengio ni undu wa kuria tutwarite. Koguo muthi ni tukona andu eri turenda go serve to ni maraumire serving ya kama fraternity last year aria muratigarire mahinda manyu mari oho. Koguo hindira mugakinya kuma guhupuri leadership ya kuri hau hindi yo onayo niga kimutuga na njira iria yagiriire. Mucoke munjitikirie juge ati kama ni turi mutaracara uria tutwaraga na mbere kana ngoga cia kama iria tukorwo turumirire mahinda maya turi wira-ini nigetha mundu ucio wonaga kama tere ya athuri twiguonekaga kama ni athuri aria akuru ukona Kimani haha akiambiria guikara na mwena hanini George ha evangelist akauga ndari arahikania ti muthuri no twi kama etagwo Kenya Anglican Men Association tutiuga Kenya Anglican Old Men Association muno maigua ndayo old. It is Kenya Anglican Men Association. So as long as you are a man, you are a member of Kama. Na nikio turawite umuthi tukwenda athuri othe moke mari ta athuri a Anglican. Ngoga cia athuri ria ikoro iri kuo cia mbere ni gwitikia. Let us have some belief. Tuchitaga na Gikuyu gwitikia. Ngoga ya keri ni gwitikira. You believe and then you accept to serve. Ngoga ya gatatu ni kurumirira kana kindu gitagwo guthingata. Nayo ngoga ya kana ni ngoga ya kana ni gutungata, that is to serve, na ya mwisho ni gutoria victory. So we are led by the 3 G's always mahinda maya turi kama-ini tukienda guteithania ithuĩ na ũrĩa ũngĩ na tukienda guteithia kanitha even in the project iria turikaga cia kanitha.
na ndakinyia hau mutongoria nĩ ngwenda ũhe kahigire kega ga gwĩta athuri arĩa othe marĩ gũkũ nĩ tũkwenda tũheane rwĩmbo rũmwe tũtigagĩtuĩke twagĩcabu tũrĩ o itĩ-inĩ nĩguo nĩ anjĩtĩkĩria nĩgetha tũtigagĩtuĩke ningĩ twakĩrũga mĩhaka ĩrĩa ĩtarĩtwo. Ngĩambĩrĩria gwĩka ũguo nĩ ngwenda athuri acio makũrũgamĩte akuma dinarĩ marũgame harĩ othe mũndũ marĩ nĩgetha tũmaricognize o rĩngĩ. Rĩu maricognize nĩ kama ya gũkũ rĩu ti kanitha. Bwana Ng'ang'ana team, we have people from Thindegwa, we have people from Yambai, people from Kambas, St. Paul. Don't know about St. Paul. Apology. Oh, sorry. Thank you. Nĩ marahingũra mena kĩhingũro kĩa gate kwa bandũ St. Paul. Nĩ atwĩtaga athũngũ harĩa. Na ithuĩ ndĩ no athũngũ. Koguo nĩ marĩ na kaũndũ mareka koguo nĩkĩo macarĩ kuo. Tũtikurega. This is the chairman witũ na akoragwo arĩ chairman wa kama ya Yambai na nĩwe tũtongoretie this far mĩaka ĩyo ngoretwo ndĩ kama chairman gũkũ na rĩu ngwĩciria ndakihewe ngino gũkĩndongoria tondũ ndirona ta aremetwo no akũruta wĩra mwega. Then now kama executive ya gũkũ, please stand. Tukorwo tũrĩ atatũ, nini tũrũgamĩte na Bwana Karuoya, Mr. Nyaga again onake nĩauma na assignment kura kwao Embu, koguo nake ndanahota gũka, no tũkũhope in time maybe okorwo kũrĩ ũmwe witũ matokĩte tũkorwo tũrĩ handũ hamwe hĩndĩ ĩyo. Haya, athuri ũkai tũine. Trevor? Athuri aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ ĩni. Athuri aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ. Tũiguaga o kũgoca kuma twaiga mĩrigo thĩ ĩni. Tũiguaga o kũgoca kuma twaiga mĩrigo thĩ. Athuri nĩ mũgatĩte, athuri nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ. Athuri nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ, mũgithi ũyũ wa magũ. Ũthiaga ũkĩgambaga Jesũ Jesũ. Ũthiaga ũkĩgambaga Jesũ Jesũ, mũgithi ũyũ wa matu-inĩ. Nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani. Ingĩhota rĩtwa rĩngĩ no rĩ mũhonokia witũ. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũingĩ kwĩ ũgwati. Mahinda ma nduma nene yake ĩrĩa ngucagio nĩ ũru. Oyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ
Thank you, Azeh, for fulfilling our promises. Negweda Jite Chairman wa this parish the leadership of the executive onokoni omuhujia witu Jite our executive secretary cia guku Kio River moke haha nigetha tuhe ndugu citu kiheo kiao ni undu wa wira mwega. Thank you to the Adwarema retired from our committee members last year. We have Mr. David Kiongo. Service in style. And we have Peter Wagai. Iheo ni kamite rutite treasurer and pona hata kusimama Martin. Hey, I'm talking that we are just alone here. Kisha dorikuo. Pole so much. Pole. Executive members, muti mundu gitigadete, muti mundu wa kamite ito. Jenga you are one, huh? Our coordinator is also sitting down, lakini ataamuka tu. Amuka tu. Ndio yana hiyo ici. Ino niyo uniform ile itu jeru ya kama turakorwo nayo. Turauga acio marita ita mambie gutuonia the uniform we should be wearing na macoke matuiki ya guturungaga icuri mahinda maria turaruta wira ucio. Jetikiria please demo introduce Mr. Martin, our treasurer. Uria woire space ile Bwana wa Ngai arari ngwiciria niwe mwikoro mutonete muno hihi ari kama fraternity na nikiona wona ni akuriganira ni tondu ndanajira ari guku ndirona ta tauma kuonekia mugeithi hanini tu muira twire ntindo icio muriaga kanitha muriaga ringi thank you very much for the opportunity muhete ya treasurer wa kama tukoragwo guku ni tukaga na ithuĩ na family yakwa ni twamugeithia na ni twena ni hagereire we give to the church nikio tuyaha nikio tukite kwireha nikio tukite to work for the church. Thanks very much. Thank you dariu athuri aya executive mahe the executive kiheo kiotoria to ni marikitie ni maretikirire ni mararumirire na riu maratwika gutoria maratutiga turiega na koguo haria tukinyite ni tondu uria maratunyitire hindi turariho no murie niki maria nini muno tano andu eri but what happened ni kama maugire mena confidence na dola mara matongoragia koguo no eri tu ma discharge na nikio wona kwina Bwana Jenga na kwina Bwana Martin acia giothe no aria twari nao ningi na tuthie kana ni kulisa ikomula kilisa ikule kana ni kuona muno tweka wega kana ni kuraga muno aregire wira koguo neke tuhe Bwana Steven Gitau kahinda gaka nigetha congratulate the two members as we give them the token. Mwathani agocwo ndikwenda kwaria muno tondu ni ngugika ti haria no ni ngwenda kuga wira wa Ngai ti wokombona hanini. Bwana asifiwe. Hindi ria waruta wira wa Ngai rimwe na rimwe andu ni monaga tari guthinio muno hi tari kunyaririka muno no maundu maria ukoragwo ugiteirwo ni maingi ona gukira maria we wiciragia ni andu aingi muno manakorwo na maundu maingi na makahanika no we wanatungata na ugatungatwo ugakorwo Ngai akumenyereire na njira nene muno through ciana through maundu maria maku wikaga Ngai agakorwo arugamite nawe na ni undu ucio ndikwenda guthii na mbere muno ni ngwenda kunyita kiheo giki negere Bwana David Kiongo ni undu wa wira mwega urutite
na ngwire uguo rekire. Thank you. O utungata ucio wothe utungatite ndukananoge ona riu. Ngai akurathime na gwike wega ukiamukira kiu. Thank you. Wagai guciathe ni tutungatite nawe muno hindira tuthiurukite o uguo mwaigua ni tuthia parishes o mweri na tugatungata nake ni orakoretwe mwandiki witu ona thiini wa maundu maria mothe twaneka agakorwo hamwe na ithuĩ. Ni undu ucio ni ngwenda gukwira ona riu ndukananoge ni gwika wega, ndukananoge ni gutungata thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akurathime na gwike wega. Amukira kĩo gĩkĩ thiini wa ritwa ria Ngai. Tumahurire rwega ni undu wa utungata ucio. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni. Wa mwisho na tiguo munini muno niguo na tiguo munini muno ni ati ndaheo kuri na one announcement igutigarite kuri na mashakayo muthi at 3 p.m. kuri ya Berea hari na musiriki umwe tutigite radical ritwa Margaret from Berea na mutungatiri witu niwe utongoria mashakaya macio kogwo introri ithuothe wakinya at 3 p.m. tuthie kuo nigetha tuthie kanitha wa mashakaya na Ngai wa moyo muno na thime muno na muteithie hindira mugutungatira Mwathani. Asanteni. Thengio muno ni hau twakinya riu ni hindi njega ya kuruta gicunji gitu kia ngatho cia wiki. Tucokerere the tithe and the pillars kwaya mututongorie na rwimbo gicunji kia gucokia ngatho cia wiki. Dire dinakyo itaheirwa menya ohane tahotairwa goswithagia kaina keria winakyo netha kogoswithagia na keria giothe winakyo oya koro mwiri na meciria ikugoswithagia Mwathani kigongona-inĩ gĩaku ndungata ici ciaku nĩ cioka Mwathani na nĩgetha magucokerie ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ moĩ indo ciothe Mwathani ciumaga kũrĩ we Ngai. Nĩ ũkoretwo ũmarathimĩte na njĩra nene Mwathani na nĩkĩo moka gũturia maru kigongona-inĩ gĩaku Mwathani na nĩgetha Ngai makwĩre nĩ wega nĩ ũguo ũkoretwo hamwe nao Mwathani ũkamagitĩra maũndũ-inĩ matiganĩte. Amwe Ngai nĩ mararĩ arwaru ũkamahonia, nĩ mararĩ na arwaru Ngai na ũkamahoneria arwaru ao Ngai, nĩ mararĩ hatĩka-inĩ cia mũtũrĩre Ngai na ũramahatũra Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ moka na nĩgetha makwĩre nĩ wega. Igongona rĩrĩ rĩao Ngai rĩretĩkĩrĩka harĩ we Mwathani, nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ wona rĩetĩkĩrĩka Ngai wĩtĩkĩre gũtuhingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ Mwathani, na nĩgetha irathimo citurĩre ta mbura Ngai. Mwathani igongona rĩrĩ rĩretĩkĩrĩka harĩ we Ngai,
na mwathani tukiumagana rĩngĩ Ngai nĩ tũkwenda gũkũhoya wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Mwathani nĩ ũndũ wa wathĩki wao ũrotuĩka wa kũmahatũrĩra maũndũ mothe Ngai marĩa mekũrehete kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana mao Mwathani. Arĩa Ngai moka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai, ũrotuĩka wa gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai nĩ ũndũ wĩ watha nyingĩ. Na Mwathani wĩtĩkĩre tũkiumagana na kũruta wĩra witũ Mwathani ũrĩa ũtũheaga Ngai, ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre nginya andũ arĩa othe twĩtainwo nao Mwathani nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Na twakĩhoya na macio twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ watũigua na nĩ ũgũtũrathima rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ wega mũno Ngai amũrathime. Tithe and pillars. Tucine tuhande mbeu cia wendani na miaraho ona hwainĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, kĩgongona-inĩ gĩaku Ithe witũ, ndungata ciaku nĩ cioka Ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha ihingie watho ũrĩa watũheire Ithe witũ wa igũrũ, tũrehage icunjĩ citũ ciothe cia 10 ikũmbĩ-inĩ rĩaku Mwathani, na nĩgetha ikũmbĩ rĩaku Mwathani rĩtikanage irio Ngai. Aya Mwathani nĩ metĩkĩra kũhingia watho ũcio Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani nĩ ũtwĩrĩte rĩrĩa tũkeka maũndũ macio mothe nĩ ũgatwehereria cianangi iria ciũkaga Mwathani ikonuha mĩgũnda itũ Ngai. Cianangi iria ciũkaga na nĩgetha mĩthabibũ itũ Mwathani ĩtuĩke ya kũhuka ĩtarĩ ĩragĩa maciaro Ngai. Mwathani na ũndũ wa wathĩki wa ndungata ici ciaku ona arĩa matũma na paybill ya kanitha, Mwathani igongona rĩrĩ rĩrotuĩka rĩa gũtwarĩrĩria harĩ we Ngai. Na nĩgetha tũhingũrĩre ndirica ciaku cia igũrũ Mwathani, twĩgĩre irathimo ona twage handũ tũngĩiga irathimo icio Ngai. Nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũkorwo tũkĩrĩrĩirie mũno irathimo ciaku nĩ tondũ wa wathĩki witũ. Ngai, ndungata ici ciaku iroimagara ciĩna irathimo ciaku Mwathani. Nĩ ũndũ wa gwathĩka ũretĩkĩra kũmarathima rĩngĩ Ngai, makiumagara kũruta mawĩra mao Ngai marĩa ũmahete. Biacara-inĩ ciao Mwathani, Ngai nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre kũmahingĩria ũguo Mwathani. Ũromahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ Mwathani, irathimo ciaku imũrĩre ta mbura. Mwathani, igongona rĩrĩ rĩrogĩtĩkĩrĩka harĩ Mwathani na rĩtuĩke rĩa kũgĩa na mũtararĩko mwega Ngai. Na rĩagĩa na mũtararĩko mwega Ngai, ithuĩ tũtuĩke a kwĩrathimirwo. Gĩtĩkĩre rĩu Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Thengio mũno Mwathani amũrathime. Rĩu nĩ hĩndĩ njega kwaya mũheane presentation.
Kwaya ĩyo ĩraina nĩ ya gũkũ, hatirĩ mũndũ mũkombore. Mahũrĩ irũhĩ rĩngĩ. Tũgũtongorio na kĩgoco kĩmwe na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame kanitha. Negũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa, gwata mawega makwa. Nĩngũkwenda mũno, wewe nyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra, nĩwe kũrũmĩrĩra. Nĩngũkũrũmĩrĩra, we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa, gwata mawega makwa. Nĩngũkwenda mũno, wewe nyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra, nĩwe kũrũmĩrĩra. Kũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe kũrũmĩrĩra. Kũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe
ithio tutaikona kieha twatuika gutungatira nitwage ukanyari-ini ciaku nigetha tuike gutuhera mehia Ngai na nigetha tugithie kuigua ndumiriri yaku Mwathani uria ungienda tumeigue uturathime Ngai no twikire uhoro ucio gatagati-ini gaitu ukirathima andu aku Ngai undirathimani hamwe nao ni tondu Mwathani uhete uhoro ucio Mwathani wa gutungatira na njira iria ukwenda njuge nayo ithuothe utuhingure matu maitu ma ngoro na nigetha Ngai tutuike kurathimika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Thank you, the leader, na mutongoria, ona Kristiano othe, ona handu-ini ha mutungatiri ni gucokia ngatho, na ni tondu wa kamweke kau, gwatona urumwe wa kama, ni gucokia ngatho ni undu uhoro ucio kiumbe. Bwana asifiwe. Maritwa makwa, njitagwo Karuthi wa Gitau, gicoka ngigitwarwo kanitha-ini, gikibatithio ngigitwo Stephen. Gũkũ ndirĩ mugeni mũno tondu na gũkũ nĩ mũciĩ. Bwana asifiwe. Ngiugo ndĩraigua ũguo tondu gũkũ nĩ kwa guka na tũrĩ ona andũ aitũ gũkũ nĩkĩo ndoiga nĩkĩ nĩ mũciĩ. Hamwe na macio nĩngwenda njoe mweke ũyũ Steve njokie ngatho nĩ ũndũ wa chairman ona gũkorwo mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nigetha makigie na service iyo na gĩkĩnjũria mũthenya wa ũmũthĩ njuke na nigetha heane kiugo na gĩkiuga wanatumwo githĩ mũndũ agĩtũmĩkaga nĩ tondũ ũtungata wa Ngai ũtoguo tugire gũtirĩ mũndũ wĩrica ũrĩa ekwĩrwo. Itana thiĩ ũhoro wa kiugo nĩngwenda njoe Steve mweke ũyũ njokerie kamĩtĩ yakwa yothe thĩinĩ wa dinarĩ otoguo mwirirwo tukoragwo na parishes 5 na nĩngwenda Steve ndimarugamie oro rĩngĩ please mũnjĩtĩkĩrie nĩguo ndĩkĩmonie kana ndĩmwĩre kũrĩa moimĩte. Rugamai please. Acio nĩo tutungataga nao na nĩngĩugire nĩtũkũhoya tũkĩrĩa apology nĩ andũ a St Paul. Are me thutha biũ Mr. Kimani na Steve David moe moko na igũrũ mũgeithia Christian Mwaif acio moimĩte Kabasi mahũrwo rũhĩ karaithi. Na wacio ũngĩ twĩna Kimani na twĩna Moses na moimĩte parish ya Thĩ Ndĩgua mahũrwo rũhĩ. Nakuo kũrĩa Rĩabai ndĩna my secretary ũcio kũrũgamĩte haha gwĩtwo Ng'ang'a na ndĩna treasurer wakwa ũgwĩtwo Kanyanga mahũrwo rũhĩ karaithi. Na guo gũkũ githĩ mũtikĩũĩ tũkĩrĩ na Mr. Karĩngĩthĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nake kahinda-inĩ kau gothe ahũrwo rũhĩ nake nĩ ũndũ wa wĩra mwega atungatĩte naguo. Sorry. Twina Pati Mani Martin. Okay, thank you Martin. Twina Karĩngĩthĩ na Martin ucio gea. Okay. Nyaga nake nĩ tũkoretwo nake. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkoretwo na Nyaga na nĩwe treasurer thĩinĩ wa dinarĩ. Kuma hau nĩ ngwenda kuga na nĩ ngũmwĩtĩra inyuothe athuri ngwenda kugĩra o haha kũrĩa Rĩabai thĩinĩ wa mwaka nĩ tũkoragwo na mĩcemanio maita merĩ ĩrĩa tũthiaga ũtukũ na ĩrĩa ĩtagwo kana tũmĩtaga kĩrĩrĩmbĩ bonfire. Na kĩrĩrĩmbĩ kĩu twambagia thinacara tũgagĩthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai agĩtũteithia nginya thaa 5 gĩkoragwo arĩ mantok. Bwana asifiwe. Nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo nĩ tondũ twathiĩ ũguo tũgĩthiĩ na bypass ona ngana haha hanyu ũguo
nĩ tũkoraga ngari nyingĩ mũno ipakĩtwo hau na rĩngĩ nĩ ũtukũ thaa thita kĩũguo maũndũ ta macio no tũgĩkĩrana na ithuĩ no tũkorwo hau na nĩgetha tũkĩhote gũteithania nĩ ũndũ wa boy child. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio mweri 26 nĩ ngwenda kũmwĩtĩra inyuothe arũme mweri 26 kũrĩa Rĩabai nĩ tũgakorwo na kĩrĩrĩmbĩ kĩu mweri 26 mweri ũyũ, na mwagĩũka nĩ mũĩ athuri tũtikaraga ũguo nĩ tũrĩaga na tũkanyua no nĩ thubu. Bwana asifiwe. Na registration nĩ ciringi 500. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mwandĩke hau na Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Thĩinĩ wa archdiaconry nakuo nĩ tũkoretwo kuo, na thĩinĩ wa archdiaconry ngoragwo ndũgamĩrĩire ũhoro wa sport kana tũmĩtaga sport fellowship, ĩrĩa nayo tũkwambĩrĩria andũ a gũkũ mena ũira wa kũmenya ithuĩ tũtiarĩ mathako. Tũgĩũka kũrĩa na bwana Mbũgua hĩndĩ ĩyo nĩ ahũthirie nda, hĩndĩ ĩyo nĩ anyihanyihire, noguo nĩguo tũrenda. Nĩ tũkũbangana nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na mũtaratara ũcio wothe ũrĩa mũkwĩrwo thutha ũcio. Gũkinyia hau ũhoro ũcio wa ũira gĩkiuge Ngai nĩ mwega na nĩ akĩndathimĩte na nĩ ahonoketie. Itegũte mahinda nĩ ngwenda rĩu tũingĩre ũhoro wa maandĩko marĩa tũthomeirwo kana tũingĩre ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndĩithĩtie nakĩo na kĩrĩa kwenda tũigue kĩrĩa tũthomeirwo, maandĩko marĩa tũthomeirwo kuma kĩambĩrĩria 11 kuma hau kamũhari ka 1 nginya ga 9. Muoroto wa kiugo gitũ kana theme nĩ unity. Unity, ũrũmwe. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũkwaria kana ũrĩa Ngai egũteithia, nĩ ngwenda kũhũthĩra we wĩna karamu na karatathi, nĩ ngwenda tũhũthĩre C7 iria ngũcithiĩ na ihenya cikirehe kana ciohithanĩtio nĩ kiugo gĩkĩ ũrũmwe. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ mathire magĩkiuma rũgendo toguo tũthomeirwo, magĩkiuma kũrĩa marĩ na magĩgĩthiĩ magĩkinya kũndũ kwaraganu gwetagwo Shinaru. Tũngĩcoka hau thutha nĩ ũhoro wa mbura ĩrĩa yoirire hĩndĩ ya Nuhu, na mbura ĩyo ĩkiura na tweka research andũ mageragia kuga yarĩ mĩaka thikũ 40 rĩrĩa mbura ĩyo yoirire, ona angĩ makiuga thikũ 120. No mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, mbura nĩ yoirire na ĩkiura mbura nene mũno, na andũ arĩa maingĩrire thĩinĩ wa thabina marĩ rũciaro rwa Ayubu, rwa Nuhu, sorry. Na arĩa maingĩrire thĩinĩ wa thabina rĩrĩa mbura yarĩkirie gũkĩa nĩ makiumire thĩinĩ wa thabina na magĩcoka gũgĩtherera na magĩgĩthiĩ magĩkiuma magĩthiĩ o toguo kiugo tũthomeirwo, magĩthiĩ magĩkinya handũ harĩ haraganu, magĩkĩona gũkũ nĩ tũgũikara, na hau magĩgĩikara mũno hau hetagwo Shinaru. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa moimire hau, rĩrĩa marĩkirie gũikara nĩ macokire makĩrana, ĩhĩ rĩu nĩ tumei haha nĩ tũthiei nĩgetha tũthiĩ tũgethondekere kũrĩa tũgũikara, no tũtigũikara gũkũ thĩ rĩngĩ. Magĩkiuma na makiumagara, na rĩrĩa mathire magĩkinya handũ monire nĩ mekũhota kũgĩa na ũikaro mwega ũrĩa meciririe mambate na igũrũ nĩgetha matikae gũikara gũkũ thĩ kuraga. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩnyitana, rĩrĩa makinyire hau nĩho C ya mbere ĩrokĩra, magĩkinyanĩria ndeto atĩ rĩu haha nĩ tuona handũ hega ha gũikara. Ũguo C ya mbere ĩgĩkorwo communication. Bwana asifiwe. Noguo nĩguo tũkoragwo na thĩinĩ witũ rĩrĩa andũ mekwambĩrĩria ũhoro wa ũtũũro, ũhoro wa mĩciĩ. Ta rĩu tũrorete Easter nĩ kũrĩ andũ makiuma, nĩ gĩkoragwo ĩ holiday nene, andũ nĩ makĩgomanaga na magakĩgĩa na kĩrĩko. Ona thĩinĩ wa ciama andũ nĩ marũgamaga na makanjia kũgĩa na meciria na magetana nĩguo mahote gũthondeka maũndũ marĩa megũthondeka. Andũ aya magĩgĩtana, na rĩrĩa marĩkirie gwĩtana magĩkĩrana rĩu tondũ ithuothe nĩ twakinyanĩra rĩ, nĩ tũbei. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ,
na gwituika atiri ati nao makirana atiri nituikei atiri nitumbe maturubari na tumasine wega magikigia na maturubari ithenya ria mahiga ona rami ithenya ria thimiti. Bwana asifiwe. Makiumba maturubari na makiumba ohoro makigia na rami ithenya ria thimiti. Ni undu ucio andu aya magithugunda kana magiciria uhoro wa kuumba creative. Iyo niyo namba 2. Si ya keri creative. Na creative yukanaga na andu riria manyitana, athuri riria manyitana, department ciothe riria cianyitana, mĩciĩ yanyitana, ikagia na uhoro wa objective uria mekurora. Bwana asifiwe. Na magakiambiriria hau, makagia na uhoro wa gwiciria kuria mekugura maundu maria megwika. Naya niguo mekire magigiciria uhoro wa kumba maturubari na makire na rami ithenya ria thimiti. Hindi ria mekire uguo ndenda guthio na ihenya ni undu wa mathaa, magigithie magikinya handu ria mesirige ni kwari team leaders aria matongoragia uhoro ucio ona uria ota uria na ithu tukoragwo na team leaders thiini wa ciama iria tuthiaga, thiini wa mĩciĩ itu, thiini wa kanitha, tondu kanitha ndingigitongorio ni andu othe. Bwana asifiwe. Ona thiini wa bururi tondu ndungitongorio ni andu othe, andu magaikara thi magagicira. Thiini wa ciama, thiini wa mĩciĩ gukagia na team leaders aria mathiaga magagiuka na agenda makenderia members niguo members marore kana undu ucio ni wagiriire. Na andu aya noguo mekire na njira iyo ya gwiciria kana imagination iria mari nacio nigetha mone mambate ku iguru. Bwana asifiwe. Ni undu ucio andu aya riria makinyire na makianjia kumba maturubari mau na makianjia gukorwo mehangitie hana haria hangi, makigia na uigiririki gatagati-ini ka maundu mothe. Uguo gutire mundu akoragwo ena ithenya ria kwariria ucio ungi kana ucio ungi kana ucio ungi, ni tondu o mundu ni committed, ni ari na uhoro ucio wa uigiririki thiini wa undu uyu. Ni undu ucio si ya gatatu igikorwo ari commitment. Bwana asifiwe. Thiini wa kuria tukoragwo ni kuria andu makorwo na uhoro ucio wa uigiririki wa kana riria andu magia na ngwatanire yo. Ndirarehe undu uyu niguo tuthiete hamwe ati riria twagia na uhoro ucio thiini wa kama tugathie twi kindu kimwe, tugathie twi kindu kimwe matha, tugathie twi kindu kimwe kanitha, tugathie twi kindu kimwe thiini wa bururi, gutiri undu ungihitana. Ni tondu tutongorirwo ni andu aria twetire team leaders aria matuciriire na magatwenderia maundu macio. Bwana asifiwe. Ni undu ucio andu aya riria magire no uigiririki ucio na magikiumba maturubari maria na makigia na rami ithenya ria thimiti, maikira na riu hatiri undu ungi ni twambiririe mwako turorie na iguru, twake nyumba ndaya na iguru, nyumba ndaya na iguru. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ha ati twake nyumba muthiringo ndaya na iguru, gacumbire kayo gakinye o kou matu-ini maria mairu, niguo twigire na igweta. Bwana asifiwe. Andu aya magiciria uguo ati mambe make nyumba ndaya na iguru ikinye kuria matu-ini, no muoroto wao wari magie na igweta. Number 2, ni tuiguire tugithoma haha andu aya mari amwe, ruthiomi rwari ki rumwe. Andu aya gutiri andu mangiahotire kumatigithukania ni tondu maragia rwario rimwe. Ni undu wa gukorwo hi wa kwiyenda ona maundu maria makiri namo magikira na mambate maigire kuu thiini matigage kuona thi, magigia kamwako ucio nyumba ndaya na iguru muthiringo uria tugaga horo wa construction. Iyo ni C ya kana, construction. Thiini wa oguo turathi tukiugaga thiini wa society, thiini wa mĩciĩ, thiini wa bururi, ni tugiaga na uhoro ucio ati riria andu marikia gwicemania, riria andu marikia kugia na uigiririki, magakinyita makiumba maundu maria maromba o toguo tuthomire, makagia na mwako kana makigia na muthingi uria marutagia kuma hau kwambatia na iguru.
muthingire ukoragwo ari ki thiini wa mucii muthingire ukoragwo ari ki thiini wa kanitha muthingire ukoragwo ari ki ona thiini wa bururi muthingi andu aya magikirana rekei twambe nyumba ndaya na iguru uria urutagia kuma na kuria thi magakiambata na iguru uguo si iyo ya kana twakimita construction na riria makire nyumba iyo kana riria makire muthiringo ucio munene na iguru undu ucio ugituika wa kindu kirorerwa kindu andu mekwenda kuona Bwana asifiwe Ngai agikinya handu akiuga atiriri andu aya merumwe thiini wa micii itu thiini wa bururi thiini wa kanitha riria mwanyitana na mweka maundu manyu mwi kindu kimwe ni muthiaga haraihu Bwana asifiwe ni muthiaga haraihu thiini wa ciana ciaku riria mwaikara thi gutiramakania kana ucio ari atia kana urio ahana atia no mwaikara thi mwi kindu kimwe na mwaria rwario mugathi handu haraihu Bwana asifiwe andu aya magikira Ngai agikiuga andu aya merumwe na uria macireire gwika o undu wothe na riri undu uyu niguo mambiriirie gwika na riu gutiri undu ona uriku uria macireire gwika mangigiririka uguo Ngai iguru akirora agikuruka akirora akiona andu aya undu uria macireire gwika gutiri mundu ungihota kumagiria tondu mararia rwario rumwe na hindi ria maragiririka gwika uguo ri niki gitumi tondu me kindu giki hihi thiini witu ri maundu maria mothe twikaga ri ni twikaga twi kindu kimwe ni twikaga na njira ya uigiririki ni twikaga niguo tuhote guthondekera uturo witu wa hau kabere na nigetha tutikaegira na igweta no tugie na muthingi unyitithanitio na Ngai andu aya Ngai agikirora akiona andu aya matingigiririka gwika uria mekite marenda gwika na magigiaka toguo mwena kanitha muthaka kanitha kirorerwo makigia na maundu macio makigia na nyumba kirorerwo thiini wa githungu niho tugaga charisma iyo ni si namba 5 charisma we hiyo nawe waneka maundu maria we aneka ndwikaga nigetha ukenie mundu no kuri mundu wikaga ni kuri mundu kuroraga ona akeririria maundu macio wikite Bwana asifiwe ni kuri andu maragia ciugo magnetic words ati mundu ucio ni wa hingo ciothe mukiaria kana ukiaria ni ekwenda guthikiriria ni ekwenda gukorwo hakuhi nawe Bwana asifiwe andu aya magikinya hau na magiaka mwako wari wa kirorerwa Ngai iguru agikirora akiona andu aya matingigiririka gwika maundu macio mothe no riri endwa kwa thiini wa Mwathani andu ona thutha wa gwika maundu macio mothe ona thutha wa gwika maundu mothe mau mekire magegania na gwaka nyumba iyo hatiri handu mohithanirie Ngai hatiri handu mekirire Ngai gatagati ko horo ucio o torio na ithuĩ Ngai ana turathima tugakinya handu ugakiruga ngathi wengi ona thiini wa kiwira hihi mundu agakiona ni githomo giake hihi mundu agakiona ni wigiririki wake ni hau akinyite akaga Ngai gatagati-ini ka maundu macio mothe gukagia no horo wocio ati ni ngwenda guka haha nie ndi mutongoria ni ngwenda gukionania na nigetha andu magie na uhoro ucio waku gatitheru ucio ni mutongoria no thiini wa maundu macio mothe hagakorwo hatiri Ngai Bwana asifiwe muci ugakorwo wi muci muthaka muci kirorerwa na muci ugathakara muci ukagia na riri na andu makaje kwiririria toguo tugire horo wa charisma magakiririria uhoro wa gutura na uturo wa muci ucio Bwana asifiwe no riri andu akwa thiini wa Ngai nigukinyaga handu andu makariganirwo ni Ngai ni undu wa maundu maria monete manene
nĩ gũkinyaga handũ andũ makariganĩrwo nĩ harĩa Ngai amarutĩte nĩ tondũ wa hau makinyĩte. Bwana asifiwe. Bũrũri witũ tũkĩonererio nĩ kanitha atĩ nĩ twagĩa na mũthamaki ũĩ ũhoro wa Ngai na tũgĩgĩtwarana nake, na harĩa twakinyire hagĩkinya handũ ona ũhoro ũcio wa Ngai ũkĩaga, andũ no kũrĩra. Bwana asifiwe. Tũngĩaga Ngai kana tũngĩaga gwĩkĩra Ngai maũndũ-inĩ maitũ, tũngĩaga gwĩkĩra Ngai thĩinĩ wa ciama citũ, tũngĩaga gwĩkĩra Ngai thĩinĩ wa bũrũri, twage gwĩkĩra Ngai thĩinĩ wa kanitha, andũ acio no kũra moraga. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio andũ aya makĩaga gũkorwo maũndũ macio mothe mareka, kwaga kũhe Ngai kanya gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. Na nĩ tondũ wa ũguo moigire atĩ twake nyũmba ndaya na igũrũ nĩgetha tũgĩe na igweta. Maga gwĩkĩra Ngai gatagatĩ, ĩgagĩkorwo arĩ C ya gatano nĩ center. Ĩkĩra Ngai gatagatĩ ga maũndũ maku mothe, center gatagatĩ ka maũndũ maku mothe. Kana nĩ kũrĩa ũthiaga gũtiramakania we ũhana atĩa, no wĩna Ngai rũgendo nĩ rũgũhũtha. Mũthamaki ũmwe wetagwo Amazaya, Ngai akĩmwamũra kamwana kanini na agĩtwarana nako na akĩgĩa na ũhotani, na atanakinya kũgĩa na ũhotani agĩciria tondũ nĩ agĩa na mbia athiĩ agakombore jeshi ya Isiraeli. Ngai akĩmũtũmĩra mũnabii akĩrwo thiĩ ũmwĩre andũ acio ũrathiĩ nao, andũ acio ũrenda gũthiĩ kũhũrana mbara nao nĩ ndĩmehereire. Ngai ndagayanaga ũgoci wake na mũndũ. Bwana asifiwe. Ngai ndagayanaga ũgoci wake na mũndũ gatagati-inĩ ga ciana ciaku. Ngai ndagayanaga ũgoci wake na mũndũ gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa tũreka. Mũthamaki akĩriganĩrwo, na rĩrĩa agĩthire nĩ tondũ nĩ erwo atigane na andũ acio agĩĩtĩkia ũguo Ngai oiga, na agĩthiĩ akĩhotana. Na rĩrĩa ahotanire acoka mũciĩ nĩ anjirie kwĩyamba, akĩanjia gũcogotha thamaki arĩa angĩ moke mahũrane nake nĩ tondũ nĩ agĩa na hinya atĩ nĩ ekũhota kũhũrana na andũ acio. Akĩaga gwĩkĩra Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. Ona ithuĩ maũndũ marĩa mothe tũreka andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, kana nĩ biacara ĩrĩkũ ũrutaga, kana nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga, kana wĩ position ĩrĩkũ thĩinĩ wa department, kana wĩ position ĩrĩkũ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa ũthiaga, ĩkagĩra Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Bwana asifiwe. Andũ aya magĩaga gwĩkĩra Ngai gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio mekaga. Nĩ ũndũ ũcio Ngai kiugo kĩo oiga atĩrĩ hau kĩanda atĩ magĩkĩrana maikũrũke kũrĩa thĩ nĩguo makahĩngĩcithania andũ arĩa mĩario, na nĩgetha ũguo mecirĩtie gwĩka mamenye nĩ Ngai na nĩwe ugaga. Bwana asifiwe. No ũguo nĩguo gũthiĩ ona mĩciĩ atĩ ona rĩrĩa wambatĩra wakinya hau ũkagĩa na maũndũ manene marĩa mangĩ, wariganĩrwo nĩ Ngai akĩrehaga kĩũndũ kĩngĩ na njĩra ĩngĩ. Andũ aya makĩhũkĩra Ngai makĩaga kũmũigua, nake Ngai igũrũ agĩikũrũka, nayo Babeli ĩyo makaga kana nyũmba ĩyo makaga ndaya na igũrũ, makiuma igũrũ ũrĩa aretia gĩkĩ nake wamũragia aroiga atĩ, makĩanjia kũhũrana wenyewe nĩ tondũ nĩ magĩa na ũhoro ũcio wa kwaga kũiguana, makĩanjia kũrania nĩ atĩa, makĩgĩa na conflict. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩyo C ya mũgwanja. Na thĩinĩ wa cicio ciothe ũngĩcirũmĩrĩra no ũhote gũthoma maandĩko mau Ngai agũteithie ũikare na mothe thĩinĩ wa mũciĩ waku, ona ũtekwaria na mũndũ ũkire wĩcirie ũhoro ũcio, nĩ ũkuona ti itherũ he handũ Ngai akũrutĩte agakũrehe agagũkinyia hau agũkinyĩtie. Gũtiramakania ũhana atĩa, gũtiramakania ũkinyĩte ha, no wathiĩ hau na wahoya na wera Ngai agũteithie, maũndũ mau mothe Ngai agagũteithia na ũgatuĩka wa gũteithĩka. Thĩinĩ wa macio mothe nĩho ngwenda tũnyitithanie kiugo kĩu na maandĩko macio tũthomeirwo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai wekĩra Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe,
nĩ kũgĩaga na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia. Thĩinĩ wa maandĩko marĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa Ephesians kana wa Efeso 4 kwambia hau 2 nginya 6 ĩroiga atĩrĩrĩ, mbere ya maũndũ mothe rĩ, wĩnyihie. Paulo rĩrĩa ohetwo njera haha akĩarĩria andũ a Efeso akĩmera mwĩnyihagiei. Be humble. Mwĩnyihagiei. Kana mũhana atĩa, kana ũikarĩte atĩa, mwĩnyihagiei. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩrie na ningĩ mũkiranagĩrie mwendaine o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kwĩnyihia, kũhorera, gũkirĩrĩria, na torĩa tugaga atĩ peace, love and unity. Maũndũ maya mothe twamanyitithania nĩmo maroka ũhoro ũcio wa ũrũmwe. Tondũ tũngĩgĩa na maũndũ macio ma kwĩnyihia, ũkoima haha ũgoka haha nĩ ũkũhota gũtwarana na acio angĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũkũhota gũtwarana na acio angĩ. Bũrũri witũ athamaki makĩaga kũiguana, gũkĩgĩa na njatũkano, ũmwe nja na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ. Naguo kanitha wa Ngai ona bũrũri wĩ wothe tũkaga kuona Ngai, tũkona mbara thĩinĩ wa bũrũri. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩingĩmũhoya mũno ona handũ ha kwaragia siasa, gĩaga na kanya ũgaturia iru tũkahoera bũrũri witũ. Samueli agĩkinya handũ akĩrwo nĩ andũ ao kana andũ arĩa atungatagĩra, rĩu tũtirakwenda. Nginya agĩkinya handũ akĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩa ũndĩte, nĩ ndigiri ya ũndoire? Ngai akĩmwĩra andũ acio ũguo marenda ndiũmahingĩrie, no mere maũndũ marĩa makamakora nĩ makarĩra o nginya rĩrĩa makagĩa na mũthamaki ũrĩa wĩ wao. Thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ maũndũ maingĩ mũno hihi manahĩngĩcana kana mahĩngĩcanaga, no kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ kũhoya na kũhoya kũna. Nakuo kũhoya kũu ndũngĩhoya na njĩra ĩyo ya kwĩyamba, kũhoya kũu ndũngĩhoya na njĩra ĩyo ya kwaga kwĩmenya, no nginya tũhoe twĩnyihĩtie, tũhoreire, tũkirĩrĩirie, ona ningĩ twĩna thayũ thĩinĩ witũ. Nehemaya nĩho ngũmwĩraga akĩnyiha agĩthiĩ he mũthamaki igwa rũgiri rwa Jerusalemu nĩ runangĩtwo rũgathira. Akĩnyiha akiuma kũrĩa arĩ agĩthiĩ he mũthamaki akĩmũhoya rũtha, akĩmwenda kũhoya ũreke thiĩ ngacokererie rũthingo rũu rwa Jerusalemu. Na rĩrĩa athire, ũngĩthoma hau kĩanda nĩ ũkũigua nĩ okĩrire ũtukũ agĩthiĩ agĩkora andũ arĩa akorire, arĩa manyitire mwena ũmwe na arĩa angĩ makĩnyita mwena ũyũ ũngĩ na arĩa angĩ makĩnyita mwena ũyũ ũngĩ, makĩrũgamia rũgiri, no na makĩrũgamia hakĩgĩa na thũ iria cioimĩrire, iria ciomeraga ona mbwe ngĩũka ĩtindĩke rũthingo rũrũ nĩ rũkũgũa. Bwana asifiwe. Nowe akĩrũgama na kiugo kĩa Ngai na ndaigana kũhoteka. Na arĩko twarũgama na kiugo kĩa Ngai, andũ akwa ende thĩinĩ wa Mwathani, thĩinĩ wa ũtongoria harĩa ũhetwo, ruta ta ũtakaruta rĩngĩ. Tũragia na mũndũ ũngĩ akanjĩra ena rori 4 barabara, nena mĩaka 5 rĩu, no hatirĩ ngari yake ona ĩmwe ĩrĩa yagĩa na mũtino. Agĩũka kũgundũra kumbe nĩ ũtungata ũrĩa ndugatagĩra Ngai wakwa naguo. Nĩ tondũ ũtungata wa Ngai ti wokombo na hanini. Bwana asifiwe. Ũtungata wa Ngai whether ũreka atĩa kana ũreka atĩa ti wokombo oro na hanini.
Nehemia akĩrũgamia rũthingo na rũkĩrũgama. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa kanitha, hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩria ũhoro wa gũkũra, hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mũkwambĩrĩria mege maine na ũngai, nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mwarahũkaga haha, makoragwo na hinya ũrĩa mendaga kũmomora kĩoneki kĩanyu. Ngai arotũteithia kũhota kũmenya thũ icio nĩ irĩkũ, no mũgacihoyagĩra, na nĩgetha maũndũ manyu mothe mũgĩka, maũndũ maitũ mothe tũgekaga tũtongoretio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Kiugo kĩu kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, twĩnyihagie, tũhorere na tũkiranagĩrĩrie mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũrũmwe witũ, o ta ũguo kĩrĩma kĩroiga ũrũmwe witũ, mũreke tũtũũrie ũrũmwe ũcio witũ. Thĩinĩ wa athuri, chairman amwĩra kaũndũ karĩa amwĩra, mũthikagĩrĩriei, rekei tũtwarane twĩ hamwe, matha taguo, arĩa angĩ taguo, na kanitha Ngai nĩ ũkũrũgama. Ngai akĩmwĩke wega na mwende na mũhe ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ hĩndĩ njega tũrute mũhothi witũ wa kwĩyendera na tũtongorio na nyĩmbo. Rekei tũrũgame. Narathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe, Ngai witũ, Ngai nĩarĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, narathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe, nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya.
igongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩ tuoka tukuĩte mũhothi witũ wa kwĩyendera Ithe witũ wa igũrũ. Ici nĩ imwe iria njega Ngai ũtũrathimĩte nacio tuoka kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩgetha injiri yaku Mwathani hote gũtheremio. Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe gĩcunjĩ gĩkĩ Ithe witũ wa igũrũ, na Mwathani tũiga nĩ wega mũno. Na rĩu Mwathani na tũkiumagara na nĩgetha tũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ rĩngĩ wiki ĩno Ngai, nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtũrathima. Tĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ, arĩa mathiaga kũrĩma, arĩa mathiaga mawĩra obici-inĩ, ona arĩa mahũraga biacara Ithe witũ wa igũrũ. Ngai na ũndũ wa tha ciaku ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, nĩgetha Mwathani tũkonaga cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Igongona rĩrĩ ritũ Mwathani rũretĩkĩrĩka harĩ we, nĩ twaiga nĩ wega, na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ciumaga kũrenga nĩ atũtanahagĩre mũcokere ngatho. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũka na igongona rĩu twaruta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ aigua igongona rĩu ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na harĩ na ũndũ tũngĩenda gũthondeka, na ũhoro ũcio uma wa kĩmenyithia kĩrĩa twaheo ũhoro wa gĩkuũ kĩa Margaret Gĩcaga. Margaret Gĩcaga nĩ athomaga na kanitha wa Catholic Mugumo Holy Family Catholic, na aikaraga Fig Tree. Na nĩ wega tondũ mũtumia ũcio mũthuri wake nĩarĩgĩte gũkua, nake mũtumia nĩ akua, nĩ wega tũngĩgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ gũcakaya na ciana icio tondũ rĩu nĩ ciatuĩka ciana cia ndigwa. Na angĩkorwo ti witũ, but she still a member of the community and she was a civil servant, ararutaga wĩra na thirikari, no nĩ wega tũthiĩ. O ũguo twĩrirwo tũgĩe na fellowship, ndũkoige ti wa kanitha witũ, no nĩ wega gũthiĩ gwĩka atĩa, gũcakaya na family ĩyo. Na rũciũ no gũgakorwo na mitha kũu Catholic thaa 10, na mathiko nĩ ma Wednesday, koguo nĩ wega twĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre family ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩna bahasha cia pillars. Nĩ wega ũkiuma woe bahasha yaku ya pillar, kĩrĩa mũkũrĩkanĩra na Ngai waku atĩ nĩ ũkũmũhe mwaka ũyũ, nĩ tondũ wa gũtuĩka gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ. Koguo wĩtĩkĩre woe bahasha yaku tũkiuma, na wĩtĩkĩre ũgoka nayo Sunday nĩgetha mũtungatĩri agatũhoera. No wainũka nayo ũhoe Ngai, na nĩgetha kĩrĩa ũkũmwĩrĩra ũtuĩke wa kũhingia. No Sunday ũgetĩkĩra gũka na bahasha ĩyo mũtungatĩri nĩagakorwo kuo, na nĩgetha ahoe bahasha icio na pillars icio tũgĩcianjia. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũka Karume Mbũgua, nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega, the praise team, choir na andũ othe, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mwĩtĩkĩrire wathĩka. Twathĩke mũthenya wa Thabatũ tũgokaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wega mũno na Ngai atuĩke wa kũmũrathima tũkiumagara, Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Rekei tũhoe na nĩgetha tume. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ Mwathani tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgwĩtire Ithe witũ wa igũrũ na twarehe mathaithana maitũ mbere yaku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũtwĩkĩte Mwathani. Twaruta icunjĩ itiganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, na nĩgetha injiri yaku Mwathani ĩhote gũtheremio Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũtingĩoya ũndũ ũcio ũguo na itharũ Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩkĩo tũheire mweke wa gũka. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Ithe witũ wa igũrũ. Na rĩu Mwathani tũkiuma, twahoya gũtwarana nawe tũnyite guoko Ngai. Ũngĩona ũũru wothe Mwathani ũtwerekeire Ngai, twakũhoya ũtuĩke wa gũtũgitĩra. Tũhe wiki ĩna kĩrathimo Ngai, na ũgatũhe mweke ũngĩ wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha tũkumie na tũgoce rĩĩtwa rĩaku. Igongona rĩrĩ rĩothe Mwathani twakũrutĩra kuma rũcinĩ,
Mwathani rĩroĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai, na wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Mwathani reke tumagare na irathimo ciaku Ngai. Arĩa megũkĩte ngoro ciao cinamĩte Ngai ũngĩ ũramainũmĩra Mwathani. Arĩa Mwathani mena ndwari thĩinĩ wa mĩciĩ yao kana o ene Ngai. Na ũndũ wa igongona rĩa ũmũthĩ Mwathani reke maumagare moe atĩ Ngai nĩ wamahonia, na nĩgetha magũtungatĩre rita rĩngĩ. Gĩtĩkĩre rĩu Ngai gũgĩtwarana na ithuĩ Mwathani, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai atuĩke wega, tũtuĩke a kũheo rwĩmbo rwa kuuma. Mwega na wagĩkena gũtũũranagia na